Nĩ ng'ombe iria cihũrĩte kona ciothe cia thoko ya Garissa. Onjoria gũkũ makiuga ikoretwo igĩthiũrũrũka o ta agũri ikĩrĩaga kĩrĩa irenda, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie aingĩ ao hathara o mũthenya. Shida tumekuwa nayo hapa kwa soko ni ng'ombe. Ng'ombe zinapita kwa vibanda zetu zikichukua sukuma, zingine zinachukua mahindi. Mpaka kijiji yangu imefujika huku ni kupiga ng'ombe. Viazi yote huku imekula, nyanya imekula yote. Sasa tumepata hasara mingi sana. Marauga imwe ciacio ithakarĩte na ikanora ũũ nĩ kũrĩa wega. Endia mboga, matunda na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni makiuga nĩ ahutie mũno amu kaingĩ mũndũ angĩhũthũra na kũngĩ akĩendia makoraga nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa. Zinachukua cabbage na hata wakati mwingine haziongopi watu, zinagonga watu, zinagoga watu. Hiyo ndio shida tuko nayo kwa soko ya Garissa. Nĩ ũndũ ũhotometie mĩhang'o ya gũtabania thũgũrĩ ĩtiganĩte, makiuga mageria ma kũng'ethanĩra na gũcirutũrũra gũkũ nĩ maringĩte ihiga na kaingĩ marekora handũ ha gũcirutũrũra nĩo mararutũrũrwo nĩcio, makĩongerera atĩ rĩrĩa ciahũta ikoragwo na ũru mũingĩ na hatirĩ kĩndũ itarĩaga. Na tupiga mateke huku, mtu hawezi pata nafasi ya kwenda msikiti. Viazi huku inakulwa, tumeingia hasara mingi sana. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ yũrĩtio yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra ng'ombe icio thoko-inĩ ĩno, ethane na macitwarĩre acirehi amu matiramenyekanĩa na o mũthenya mũigana wacio ũkoretwo ũkĩingĩha. Tunataka wenye hizi ng'ombe wachukuliwe hatua, wapate kutunza ng'ombe zao vizuri, waache kuachilia ng'ombe zinakuja sokoni. Hata hii gari yangu kuna upande saa hii kuna mahali iko na crack. Hiyo crack sasa ni ng'ombe, saa ingine inafunja kwa mirror, side mirror inakufunja na hakuna mahali unafuatilia. Hiyo hasara ni yako tu, wewe ndio unajitengenezea. Saa ingine inakugonga ikiwa inapigana, hasara ni yako, wewe ndio unajitengenezea. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Garissa, nĩ ahete mũkana ene ng'ombe icio macieherie kana moerwo ikinya rĩa watho, akĩgwetania ciĩko icio na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mĩena ĩyo. Matatizo kwa sababu wachuuzi wote wanalalamika, walilalamikia kwa kiofisi kwamba wanasumbuliwa sana na hizi mifugo sana, ng'ombe na mbuzi na punda pia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui.